ciringi ikingethanira na dola kwa guteithia murimi witu ahote kugura mborera na raithi, kwa guteithia mundu muikari wa Kenya ahote kugura maguta na mbeca njega, ni kuguhota guteithia biashara ihote ku project uria ciagirwo ku igifanga no uria ciagirwo ku ikigura no uria ciagirwo ku igikawendia angikorwo kugacira kwa dola nikuo gugutuma biashara citu igacire. Mede kuga ni fixed kana ni artificial kana ti oli acio maratwira ri dola ya ko artificial kana ne ti marata thima ko printete ike maratwira uhoro wa fixed dollar ningi ni ai control hota. In fact agikoro he mundu rahota guthi aka fix dollar ona korwo ni ku fix ra fixo ai ko he mundu rahota ku fix dollar igaikara haria yagirire negateithia muikari wa bururi. Mundu ucio agirwo kuhurirwo ruhi kana kuhurwo ayiro kuhurirwo ruhi to ni aruta wira mwega ni aragacirithia dola ati biashara wathie fegi umuthi ugithie mwaririe na mundu ati rucio karehe indo cia ciringi dola 100,000 nduramaka ati guguthie utuko ukore dola ni iracenjirie na ndukuhota kwendia indo icio uri murabangite ati ungiro ni mundu akuhe validity period ya tender, you will be able to give 120 days validity period utaina na hahugoro andu biashara maraikara guguo tathia nduramenya kana wige mbeca fegi kana wige nyumba tondu nduramenya ni ri guguteithia nduramenya kana ukuiga ci dola kana wige cikenya ciringi macio ni maica marahana atia ma mu Kenya no tondu baria nyakeru matigida kuigua ku mundu muiru ure kuria kwagirire kana ureka wega na andu itu. And you know, by the way, ukijiro horo igina cia IMF na World Bank ukamenyaga igina icio itikoragwo ci hau cia gututeithia, cikoragwo ci hau gutuhinyiriria na koguo thirikari ire rahota kuhurana na igina ta icio igacire inywa bai muikare haria twabithoreka maundu ma guku iyo ni thirikari ire yagirwo gukorwo iguku giteithia.